Icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Amerika ya mũhuro nĩ rĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ bũrũri-inĩ wa Colombia kũrĩa atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa Kenya na Colombia. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa wonjoria bũrũri-inĩ ũcio, Rigathĩ augĩte mabũrũri maya merĩ marĩ na mĩeke ya kũgacĩrithia ũnyitanĩri wamo maũndũ-inĩ matiganĩte ma ũthii wa na mbere. This is a reciprocal visit. In May this year, the Vice President visited Kenya. Among other frameworks, we signed a joint commission for cooperation to overarch, renew and spur bilateral relations. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩu Gachagua nĩ aragathĩrĩirie kahũa karĩa gakũragio gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mũcamo wako wa mwanya. We have identified the Colombian coffee subsector as one of the best globally. This is why the Producers and Roasters Forum is taking place here in Bogota. As we implement radical reform in our coffee value chain, we have also come to meet the potential buyers of our produce at a better terms. Oho Gachagua nĩ orĩtie onjoria kuma bũrũri-inĩ ũcio mahĩmbĩrie mĩeke ya wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ kuona kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria na ũteti mũgacĩru. During this visit, we have opened a new path of deepening our collaboration in various sectors, including agriculture, gender, education, science and technology, culture, transport, health, environmental conservation, among others. These are buttressed on our desire to enhance trade and investment. Gachagua arĩ icera-inĩ bũrũri-inĩ ũcio kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa wendia wa kahũa na kũrĩa ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri ũcio Gustavo Petro anyite mbaru ihoya rĩa Kenya gũkaharĩria kĩgomano ta kĩu mwaka ũkĩte arĩ njĩra ĩmwe ya kwarahũra ũrĩmi na wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha ũcio Gachagua nĩ atanyĩtwo kũrũgamĩrĩra mũtongoria wa bũrũri kĩgomano-inĩ kĩa G7 mũciĩ-inĩ wa Havana, Cuba mbere acokete gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.